Nĩ ngatho mũrori wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora ceceni ya Inooro. Ndĩhoke atĩ mũthenya waku nĩ wagĩtindio oro wega, kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo kĩrĩ na umithio, na angĩkorwo bado matanya maku matirĩ marakinyanĩra, ona kiumia gĩũkĩte na rũciũ no mũthenya, no ũhote gũthiĩ na mbere, bata no kwaga gũkua ngoro. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ CPM Kĩhara wa Mwangi, na nĩ ndagĩũka nĩgetha tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku, tũtaũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na ihoto citũ. Andũ a kũrĩa Naikuru, handũ hegwĩtwo Lanet, ũke ũguo nginya kũrĩa Girigiri, andũ a kũrĩa Limuru nginya Gĩkũyũ, barabara ĩyo yothe ĩratuo dual carriage kuma harĩa Rironi nginya kũrĩa Mau Summit, nĩyo ngoretwo ndĩ kiumia kĩu gĩothe, na maranjĩra ndoka ndĩmũgeithie. Ngeithi cianyu nĩ ndakinyia. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora watho wa wĩtagwo data protection na kĩmonimoni, wandĩkithirio kana watuirwo watho mwaka-inĩ wa 2019, na nĩ tũronire mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ, mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ nyingĩ, mũtongoria wa bũrũri nake akĩ ũgarũra kidogo kana ũgĩkwo kĩndũ gĩtagwo amendment, na ũrandĩkithio na njĩra njerũ. Ũrandĩkithĩrio atĩa? Watho ũyũ wahingũrĩtwo kana wandĩkithĩtio na muoroto wa gũkorwo ũkĩhonia kĩ? Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na wakiri Mũmbi wa Kagwe oro ũndũ ũmwe na wakiri Mũthoni wa Kamundia, arĩa megũtũteithĩrĩria mũno makĩria gũkorwo tũkĩrung'a ndereti ĩno. Na to acio tu tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, tũrĩ na ageni arĩa matũgeneire kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrĩega? Kũrĩa mumire nĩ kwega? Karibuni sana thĩinĩ wa studio cia Inooro. Asante sana. Na mũgeni ũcio ũngĩ tũkĩrĩ nake nĩwe mwĩroreri wa Inooro TV wĩ hau ũrĩ, kĩũria gĩaku ũngĩkorwo ũrĩ nakĩo kĩgimainie na ndereti ĩno tũraerio ũmũthĩ ya data protection, tũtũmĩre kũhĩtũkĩra 22488. Nĩ watho ũrahutia mbeũ njĩthĩ na njĩra ndaya. Nĩ mũraiguire rĩu harĩ ũndũ ũngĩkĩra kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, wĩkore ũnyitĩtwo na ũthitangĩtwo magoti-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa ugĩte, na nĩkĩo tũrĩ na mawakiri mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha gũtũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ watho ũyũ. Wakiri Mũmbi wa Kagwe, karibuni sana. Thank you. Twambĩrĩrie nawe, ũtwĩre watho ũyũ wahingũrĩtwo na muoroto ũrĩkũ, nĩkĩ wageragia kũhonia, nĩgetha tũrore kana nĩ kũhonetie kana harĩ kĩndũ kĩrabatara gũcenjio. Nĩ wega mũno, na nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri wa Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ arĩa bai na Kiambu at large, ndĩmere nĩ tũkenete ona nĩ kũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Ngĩtarĩria hanini, Data Protection Act ya 2019, o ta ũrĩa rĩtwa rĩrauga, data protection, nĩ watho wahĩtũkĩtio wa kũgitĩra data, na data not just any data, nĩ data ĩrĩa ĩrahusikana na mũndũ personally. Ũguo ingĩgweta information ĩrakũ-link, ũkaigua we nĩ ũrahutio nĩ ũhoro ũcio, ĩyo nĩyo data ĩrĩa tũraria ũhoro wayo. Ũguo nĩ ũndũ ta rĩtwa rĩaku, date of birth, race, tribe yaku, nĩ maũndũ ta mau tũrarĩrĩria. Ũguo rĩrĩa tũrauga ũhoro wa data protection, nĩ act yathondekirwo kana ĩkĩ-enactwo nĩguo kũgitĩra mũndũ individually na information ĩrĩa ĩrathiĩ na kũu nja na ũrĩa ĩrahũthĩka. Na nĩkĩo kũgĩte na mawatho marĩa marauga he extent ũtangĩhũthĩra data ya mũndũ ũtaheanĩte kĩ consent yaku. Nĩguo. Eh. Nĩ ngatho, wakiri Mũthoni. Ũngĩrora ũguo tũrauga ũhoro wa data ya mũndũ bũrũri ũyũ ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩoywo, ta rĩu kwĩ hĩndĩ andũ mataragwo no kaigua mũndũ orio wĩna ĩka cigana cia mũgũnda, wĩna ciana cigana, ciana icio ciĩtagwo aũ naũ, akorwo nĩ wathiĩ ta wĩyandĩkithia wa kĩndũ gĩgwĩtwo SHA, ũraihũria ciana ciaku marĩtwa macio. Gwĩ kũngĩ ona mũndũ aihũragia nginya ciana ciake ithomagĩra kũ na maũndũ mau. Na ta rĩu warora SHA, nginya mbica nĩ ũrekĩra data thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Watho ũrauga yoywo atĩa, ĩprocesswo na njĩra ĩrĩkũ, na ĩigwo na njĩra ĩrĩkũ, nĩgetha gũtigĩrĩra niĩ ngĩheana information yakwa kũrĩ thirikari, information ĩyo ndĩkahũthĩrwo kũnjĩka ũru kana kuonia mũndũ wĩ thĩinĩ wa family yakwa ũru? Thengiũ mũno Kĩhara, nyambe ngeithie mwĩroreri na njoke ngeithie aikari othe a mwena wa Ndũnyũ Mahitha Othaya, na mũno mũno cũcũ witũ nyina Mũgwerũ, na ngeithie aikari a Utawala. Mũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa data rĩ, gũcokia kĩũria gĩaku rĩ, data rĩ no yoywo through method igĩrĩ. Ya mbere nĩ online. Tondu na kana gũcaina bomu, tondu kaingĩ ũngĩthi kũndũ okorwo nĩ ta building-inĩ kana nĩ thibitarĩ, kwĩ kũndũ ũiguaga ndũngĩingĩra haha ũteyandĩkithĩtie, magagwĩtia gĩbandĩ. Aya, ĩyo nĩ method ya kuoya data. Rĩu kwĩna method ta cia online, okorwo nĩ ũra apply indo ta HELB kana nginya kũrĩa online, rĩu ta social media ta Facebook ũguo, nĩ wĩkagĩra detail ciaku, email. Data nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya atĩ information ĩyo nĩ ĩroywo nĩ yake, na watho ũregulatĩte atĩ data ĩbatiĩ kuoywo no ĩbatiĩ kũhũthĩrwo for that specific purpose. Ndĩbatiĩ kũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa njĩra ĩngĩ. Angĩkorwo ũreyandĩkithia SHA, information ĩyo ĩbatiĩ kũigwo ĩrĩ confidential, ndĩbatiĩ kũ accesswo nĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ na rũtha wa kũhũthĩra record icio ta cia thibitarĩ. Na angĩkorwo data ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkiuma na nja rĩ, we wĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩ, kwĩna ũgũkorwo atĩ nĩ ma infringe privacy yaku, mahana nĩ makũhĩtĩria. Na kwĩna method iria cikĩhũthĩkaga angĩkorwo nĩ ũkũigua atĩ information yaku nĩ ĩraumire na nja na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Koguo nĩkĩo twĩna Data Protection Act ĩno ya kũregulate ũrĩa atĩ information yoywo ũrĩa ĩkũhũthĩka. Nĩguo, wakiri Mũmbi, harĩ na maũndũ niĩ mangiaga kĩongo ngĩgeria ku understand nĩ nĩguo hena watho ũyũ wa data protection, na twĩna indo ta Facebook, andũ marekĩra kĩrĩa kĩndũ marenda, twĩna indo ta TikTok, andũ marekĩra kĩrĩa kĩndũ marenda. Ũkũhota atĩa we wĩ ta Mũkenya, mũndũ ũtarĩ na ũtaũku ũcio mũnene, kũmenya nĩ data ĩrĩkũ personal na private na nĩ ĩrĩkũ public, nĩgetha gũtigatuĩke mũndũ ũrĩa ũragwĩkire ũru ararutire data ĩyo Facebook-inĩ, no we tondũ nĩ wamĩneanĩte gwa SHA ũrauga nĩ thirikari? Watho ũyũ ũralimit atĩa nĩ kĩ public na nĩ kĩ private? Nĩ wega mũno, Mr. Kihara. Nĩ hakoretwo na challenge. In fact, ĩyo nĩyo main challenge ĩrĩa ĩkoretwo ho, tondũ nĩ hatikoragwo na ũrĩa tũngĩgayũkania wega. Mũhaka. Tuge hatirĩ na mũhaka, tuge wĩ haha rĩ, wĩ safe kana ndũrĩ safe. Nĩkĩo anytime ũra upload any information, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩ make sure kĩrĩa ũra upload, impact ya kĩndũ kĩu. Na no ndeithie mũthike mwĩroreri, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, anytime ũra input your information, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ very very careful. Ta rĩu nĩ ũkoraga okorwo nĩ thaa ici ũguo twĩna maũndũ ma AI, no input tuge ID yaku, to just your ID, ũkore weyanĩka kũu na waheana every other detail, including kũrĩa ũikaraga, ũrĩa wĩkaga. Na nĩkĩo mũndũ ĩragwo ũgĩka ũrĩa ũreka, make sure you're very careful, na tuka advise mũndũ kĩrĩa ũra put outside there ĩkorwo ĩ information ũramenya ndĩrakũ risk you as an individual kana as a family, because at the end of the day kĩrĩa tũragitĩra nĩ mũndũ ũyũ individually kana family yake. Na rĩu maũndũ ma nĩguo ũhote kũmenya kana information ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ in the public domain, no nginya ũkorwo ũtarĩirio nĩ ũrĩa ũra collect data ĩyo kana data processor, agũtarĩria akwĩre information ĩno rĩ, tũroya for this and this purpose. Nĩguo ĩngĩkĩra hau rĩ, no woe ikinya rĩa kuga ngĩheana kana ngĩihũria information ĩno rĩ, yarĩ for a specific reason kana purpose, no yathiĩ beyond purpose ĩrĩa ndaheanĩire rũtha, hau hena infringement of rights, na no ũthiĩ ũga complain kwa etagwo data protection officer kana commissioner, arĩa makoragwo magĩteithĩrĩria mũndũ gwĩka atĩa, ku address any concern ũngĩigua information yaku nĩ ĩtũmĩkĩte ũrĩa gũtagĩrĩire. Otherwise, ũngĩkorwo ũheanĩte consent kana nĩ wĩtĩkĩrĩtie information yaku, personal data ĩhũthĩke, then hau ndũngĩkorwo na mũndũ wa kũũria kĩũria tondũ nĩ ũheanĩte consent. No for as long as nĩ ĩratũmĩka in the right way, kĩwatho, lawfully. Thank you, mawakiri aitũ. Ndĩrenda tũikĩrie ro hanini, mwĩrori wa Inooro TV, na rĩu ngwĩciria nĩ wambĩtie kũhingũka ũkona nĩkĩ tũrarĩrĩria na muoroto witũ ũrorete ha. Ngwĩciria onawe nĩ ũikarĩte ũkona haha nĩma nĩ hathiaga ũguo, hathiaga ũguo nĩkĩ. Andũ nĩ mambĩtie gũtaũkwo nĩ ihoto ciao. Tũgĩcokeria nĩ tũgũkorwo na tũkĩrora nĩ ũkoraga kũndũ mekĩrĩte ibaũ kĩandĩkĩtwo hau, handũ haha he under 24 hours, 24/7 surveillance ya cameras. Ũcio nĩ kuga nĩ waheana consent ũgĩtonya hau atĩ ũhũrwo mbica kana ũkorwo ũkĩrorwo nĩkĩ ũreka hau. Ndũgathiĩ kũraya, tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrora mau na mangĩ maingĩ. Nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV. Nĩtwacokera thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, tũrarĩrĩria ndereti very interesting ũhoro wĩgimainie na data protection, mogarũrũku marĩa mekĩtwo ma kĩwatho mahinda-inĩ maya tũrĩ na kũrĩa tũrĩ. Wakiri Mũmbi, haha rĩu ũtũtarĩrie ibaũ ici tuonaga cibandĩkĩtwo handũ, ona kũngĩ ũkerwo handũ haha nĩ prohibited, ndũbatiĩ kũhũra mbica, nĩ hekĩrĩtwo mũkana ndũkahũre mbica, ndũkoe video na ndũgeke maũndũ ta mau. Kũndũ kũngĩ na makĩria rwĩtwarorwo kanitha-inĩ ona irabu-inĩ, mũkagĩrĩra kĩroko ona we ciana ciaku mũtumia waku na gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ ũnyuaga, no ũgĩũkĩra kĩroko rũcinĩ ũgakora video ciaku cihũrĩte kĩrabu kĩrĩa ũraraire hwaĩ ũkĩrũgarũga, na ona angĩ mĩciĩ yao ĩgathũka tondũ andũ arĩa mũrarĩ nao kũu matiramenyekana wega nĩ nakũ. Kĩũria gĩgakorwo kĩrĩ gwĩkĩra kĩbaũ kĩu gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo hau atĩ handũ haha nĩ harahũrwo mbica 24/7, hena surveillance ĩrekwo, nĩ kuga we ũkĩingĩra hau nĩ waheana consent ya gũkorwo ũkĩhũrwo mbica na ũkĩoywo video. Nĩ wega mũno. No nyende ku address issue ya ũrĩa andũ makoretwo matekũ understand maũndũ marĩa mara revolve around data protection, na ngĩcokia kĩũria gĩaku njuge atĩrĩrĩ, ũngĩkanathiĩ handũ ũkore, tondũ of course notice ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo nĩguo mũndũ ũkorwo wĩ aware, nĩguo by the time ũraingĩra handũ hau nĩ ũramenya o ũrĩa rumu ĩrĩa ndĩraingĩra kana harĩa ndĩgerera nĩ ndĩroywo mbica kana nĩ ndĩrarekondwo movement ciakwa. Ũguo we ũkĩingĩra handũ hau rĩ, automatically ĩyo nĩ ũheanĩte consent voluntarily, even without rĩngĩ gũkorwo nĩ ũcainĩte kana kuga expressly na kanua gaku atĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtie information yakwa ĩkorwo kuoywo, either mbica kana video ĩkĩoywo. The other thing nĩ tũkoraga ta rĩu okorwo nĩ apartment ĩyo, ona ndũragĩbatara gũthiĩ gũcaina harĩa kuga nĩ ndaheana consent nĩguo nyingĩre handũ fulani. The moment wa appear in that apartment, wakora CCTV, automatically privacy yaku ya data ti, okay, ti kuga nĩ infringetwo, no nĩ kuga the moment we waingĩra handũ hau, kĩrĩa mekuoya nĩ wĩtĩkĩrĩtie kĩoywo, tondũ we nĩ wetĩkĩra kũingĩra handũ hau na nĩkĩo information ĩyo yoywo. No kũngĩkinya information ĩyo nĩ ĩgũpublishwo, ta rĩu tuge nĩ ũthire kĩrabu weka ũrĩa ũgũthiaga gwĩka, wanyua 1 2 3, information ĩyo rĩngĩ tũkore nĩ he handũ ũra trend TikTok kana he handũ wonekanire nao, hau no ũrie kĩũria, na nĩ ũkoraga rĩu kũngĩkinya information has been published, he kĩndũ twĩtaga defamation, harĩa maũndũ maku private mapublishĩtwo magathũkia reputation yaku. No ũcu ũthiĩ ũthitange uge information yakwa personal nĩ ĩratũmĩkire handũ fulani na nĩ ĩthũkĩtie rĩtwa rĩakwa, rĩngĩ ĩgathũkia nginya trade, wĩra ũrĩa ũrutaga, kana ũrĩa andũ marakuona from incident ĩyo ya happen. No ũthiĩ ũthitange mũndũ, nĩ ũrĩhagwo damages, na damages nĩ kũrĩhwo in terms of money, na whoever ũpublishĩte information ĩyo akerwo a pull down kana rĩngĩ a put up a public apology ya kuga nĩ twahera nĩ ũndũ ũguo twĩkĩte na rĩtwa rĩu tũthũkĩtie. Nĩguo. Wakiri Muthoni, ndĩragerio kũ understand watho ũyũ na njĩra ndikĩru na gũteithia mwĩroreri wa Inooro TV onake kũ understand. Ũtwĩrire data ĩbatiĩ kũrogotwo kana kũnganio nĩ ũndũ wa a specific purpose, nĩ ũndũ wa gĩtũmi fulani, gĩtũmi kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ gĩtũmi kĩhana ũna. Warora nyũmba-inĩ cia mohoro, ta rĩu nĩ hararĩ na cira ũrarĩ kuo kũrĩa Roysambu, mũndũ wakuĩrĩire kĩrabu. Koguo surveillance ya kamera ĩrĩa ĩrĩ hau, na to kũu tuona maũndũ marĩa mangĩ mothe, hĩndĩ ĩrĩa gwetio nĩ tũrenda footage ya kamera ĩyo ya CCTV ta ndagĩka 10 ũguo, nĩgetha tũhote kũ establish nĩ kĩĩ gĩathire na mbere gatagatĩ-inĩ ka icio ka ndagĩka icio 10. Harĩ na andũ aingĩ mũno mekuoneka kamera-inĩ ĩyo matakuruhanĩte handũ na ũndũ ũcio mũrarora inyuĩ, na hihi he ũndũ wa mũndũ weyumĩria, inyuĩ mũkĩroraga a different purpose. Mũndũ ũcio nake wĩ ndagĩka-inĩ icio 10 egũ protectwo atĩa nĩ watho ũyũ, nĩgetha tondũ no mũrĩkĩonania ndagĩka ici mũtikũmũ edit out, nĩ gũkorwo nĩ mwatampa na evidence ĩyo, egũ protectwo atĩa? Okay. Thengiũ mũno Kĩhara nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, onokorwo information nĩ ĩratuĩka collected rĩ, kwĩna exceptions, kwĩna maũndũ marĩa, kwĩna handũ hangĩkinya information yaku ĩtuĩke released ona ũtaheanĩte consent. For example, rĩngĩ no gũkorwo na court order, tuge rĩngĩ nĩ ũmenyekete nĩ wĩkĩte mahĩtia na wĩna cira igoti-inĩ, kwĩna kĩndũ kĩra investigatwo kĩrathiĩ na mbere, rĩngĩ tuge nĩ ũhoro wa rĩngĩ nĩ waiyire kũrĩa ũrutaga wĩra, rĩu hau nĩ exception tondũ ndũngĩtwo ũheane consent atĩ ũrĩa ũkwandĩkĩte wĩra atĩ kana aheane information ĩyo. Rĩu hau we rĩ, kwĩ handũ o right ya mũndũ rĩ nĩ ĩrĩ na limitation, na limitation ĩyo nĩguo ĩkorwo ho rĩ, kwĩna ũndũ wekĩka kana nĩ weka mahĩtia kĩwatho nĩrĩo gwatuĩka na limitation. Tũcoke mwena ũcio wa Roysambu, ta hĩndĩ ĩyo rĩ, ona media houses na journalist rĩ cirĩ exempted hĩndĩ ĩrĩa maraĩa ũndũ ũyũ as long as matira infringe, tondũ ta rĩu mũndũ ũcio ũkuĩte rĩ, kwĩna investigation cirathiĩ na mbere. Rĩu we wĩ ta mũndũ ũrĩa warĩ handũ hau rĩ, kĩrĩa mekaga rĩ, angĩkorwo nĩ wonete wega rĩ, ũngĩrora TV-inĩ kwĩna ũndũ makoragwo mahana nĩ ta ma blur mothiũ ma andũ acio angĩ mararĩ hau, kana rĩngĩ marakuonania kuma na thutha, tondũ their main concern rĩ, no nginya for as long as ndĩra infringe no marageria ku establish gĩtũmi gĩa nĩkĩ gĩathire na mbere rĩ, na ndĩna information ĩyo ndĩnahũthĩka gũgũthũkĩria rĩtwa rĩ, na ũthiũ waku ndũnonanio nenda-inĩ wega tondũ kwĩna ũndũ meka mabraraga rĩ, then wĩ protected, wĩ protected kĩwatho. Ĩ mangĩaga kũbura atĩ niĩ gũgatuĩka ta rĩu nĩ watũhe wega mũno, watwĩra ũici ũngĩhanĩka thĩinĩ wa obici, koguo ithuĩ tũra investigataga mũndũ gwĩtwo Lucy ũrakorirwo aiyĩte kambuni-inĩ fulani, koguo nĩwe tũraroraga, no Kĩhara abatiĩ gũkorwo wĩra mũthenya ũcio na ndarĩ wĩra. Kamera icio cigĩthiũrũrũka ũcio mũkonania gĩtĩ gĩa Kĩhara ndarĩ wĩra. Rĩu nĩ mwahũtũma abutwo wĩra tondũ mũnene wakwa nĩ aronire hĩndĩ ĩrĩa mũra investigataga Lucy ũrĩa ekaga ona Kĩhara ndarĩ kuo, na mau matiarĩ mahĩtia makwa na niĩ hatirĩ handũ ndoka. Mũndũ ta ũcio angĩcoka eke atĩa? Ewe mũndũ ta Kĩhara rĩu rĩ, rĩu mau nĩ maũndũ internal ma kũrĩa wĩra-inĩ, to matirokanĩra na data protection, tondũ ta organization rĩ, ndũĩ data ĩkorektagwo nĩ either organization kana nĩ mũndũ kĩũmbe. Organization ĩyo nĩguo ĩhote gũ collect data ĩyo rĩ, nĩ ĩbatiĩ kũheo license, nĩ mabatiĩ gũthiĩ kũrĩa kwa commissioner ma apply mauge ithuĩ tũrĩ employers nĩ tũrĩoyaga record cia employee na kĩkĩ. Rĩu we wĩ ta Kĩhara kumania na hau rĩ, ĩyo ndĩrathiĩ tu ũhoro wa data protection, ĩyo ĩrathiĩ tu nĩ cira waku na ũrĩa ũkwandĩkĩte wĩra. Rĩu we nĩwe ũkũmenya kana nĩ ũkũmũthitanga kana ndũkũmũthitanga. Rĩu we nĩwe ũĩ nĩkĩ ũtarĩ wĩra, no ndĩrainganĩrĩra handũ to kwĩna limitation harĩa kĩrĩa harĩa interest cira override interest cia information ya employees ĩkĩrivirwo na information ya ndũngĩra employer waku ningĩ ndakarore kanda cia CCTV na nĩ etio rĩngĩ rekondi kũrĩa nĩ arenda kũmĩhũthĩra igoti-inĩ. Koguo rĩu hau nĩho interest cira override each other. Nĩ ngatho. Ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcokereria tũke tũrore ciũria cianyu na njĩra nguhĩ, na ciũria ici tũraciũria ũguo nĩgetha rũciũ mawakiri maitũ no mũigue igoti-inĩ kũihũrĩte andũ magĩteng'era. Nĩ ndĩreyonire gaclip-inĩ ga kanitha ndathiĩ gũthitanga na information yakwa nĩ ĩrarutirwo nja itaheanĩte rũtha, na nĩkĩo mũndũ arabatara gũkorwo ũkĩmenya to gũthiĩ tu kuga mbica yaku nĩ ĩronekire, ĩronekire na njĩra ĩrĩkũ na we nĩkĩ ũrekaga, na no gũkorwo hihi ona no waheanĩte consent ona ũtekũmenya nĩ wamĩheana. Tũikĩrie tũgĩcokeria tũke tũrore ciũria ciaku. Ah, nĩ ngatho. Tũthiĩ rĩtwa rĩaku ũcoke ũrie kĩũria gĩaku. Amarĩtwa njĩtagwo Jessica Kanana kuma Meru, ukando wa Cigo Thura. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, ũhoro ũyũ wa gũ protect data, nĩ kũrĩ na ciana na nĩ kũrĩ na andũ arĩa me reserve. Ta rĩu reke njuge ciana, nĩ ndakora ciana nĩ kũrũa irarũa kana nĩ ireka maũndũ mangĩ, ndoya ũndũ ũcio tarĩ fun, ndahoya ndaikia mitandao-inĩ, mwana ũcio anjia gũ trend. Mwana ta ũcio rĩ, kĩhoto gĩake kĩha? Tondũ ona ndoĩ no nĩ oneka nĩ ara trend, egũteterwo nũ kana ekũrĩrio nũ? Na ona mahĩtia makĩria nyingĩ ona nĩ kũrũa mekũrũaga. Haya, rĩtwa rĩaku, kũrĩa umĩte, ũcoke ũrie kĩũria gĩaku. I amarĩtwa njĩtagwa Edward Mugambi, nyumĩte kũrĩa Tharaka Nithi, na kĩũria gĩakwa ngwendaga kũmenya Kana kuria gicagi kana macinani kwina antu mati athomu, matikumenya gindu ta data protection ni ta kuga atia. Antu mau maka makigua mari mwena uriku, muntu tonu ari mwena uriku wa kwirungamirira kana kurungama na kiboto kiu kiae yankirungamirira atia. Niguo. Haya, riu haha twina ciũria igĩrĩ, mawaki, na twina ndagĩka inyihĩire 5. Ndĩrenda tuoe ndagĩka 2 2 tũcokie ciũria icio na ihenya, na kaũndũ karĩa kangĩ tũngĩkorwo tũtigĩte kegimainie na ũhoro ũyũ wa data protection, tondũ ona nĩtũraiguire rĩu atĩ ona ciana cioka gwaku birthday, tondũ mwana ũcio ndarĩandĩka consent atĩ nĩndetĩkĩria niĩ ũnjĩkĩre, na matinoka na mũciari nĩgetha acaine uge ĩĩ. Rĩu ona mũngĩenda kũmuoya mbica, mwage kũmuoya, nĩ thĩna wanyu. Ciana icio cingĩkora ciĩ ng'enda-inĩ, tondũ nĩ cioirwo, tondũ thikũ ici nĩ tũra stream nginya birthday na ona mathukuru graduation nĩ cistreamirwo, cironekana nginya na andũ maticainire watho ũyũ. Mũtwĩre rĩu wega na njĩra nguhĩ, na nĩtwerwo ũhoro wa andũ arĩa kũrĩa gĩcagi nao matiũĩ ona matirataũkwo nĩ ũguo nĩ atĩa makoragwo mbica ciao ciĩkĩrĩtwo. Andũ aya othe mangĩka atĩa? Kĩhonia nĩ kĩrĩkũ, wakiri Mũmbi? Watho ũyũ rĩ, ona ũgĩkoragwo wĩ a bit unclear, still hena mũrũgamo wĩnaguo, tondũ ta rĩu mwana rĩ, mwana tugaga nĩ ndangĩhota gwĩtuĩra matua. Ũguo akoragwo ndarĩ na capacity ya kũheana kĩ consent. Ta rĩu tuge nĩ kũndũ ta birthday mathiĩte, kana rĩngĩ ũguo kũratuĩka rĩngĩ ciana nĩ irũire, hau nĩho mũciari okagĩra nĩguo by the time kĩndũ kĩrapostwo online, akorwo we apostire ena capacity enough ya kũmenya, niĩ ndĩ ta mũciari rĩ, ndeka ũũ ndũgamĩrĩire mwana ũyũ ũtangĩhota gwĩka atĩa, gwĩtuĩra matua ma kũheana consent ya kuga reke video ĩno ĩ uploadwo kana reke mbica ĩno ciĩkĩrwo online. Ningĩ tũkauga atĩrĩrĩ, maũndũ, one of the things tũngĩ recommend he data protection nĩguo ĩkorwo ĩgĩ satisfy kana ĩgĩteithĩrĩria kũ make sure rights nĩ ira rights nĩ irakinyanĩrio rĩ, nĩ kũ enforce kana gũ strengthen Data Protection Act, nĩguo mawatho marĩa meho rĩ, tondũ nĩ tuonete technology nĩ ĩrarehe maũndũ maingĩ. Thaa ici kwĩna AI, nĩ tũrona biometrics, maũndũ ũrekora ũreka ona ũtekũmenya kana ũraheana information yaku involuntarily, yet on the other side gũka gwĩka atĩa, gũgũthũkĩria privacy yaku. Ũguo tũkauga atĩrĩrĩ, department ĩno ya data protection ĩngĩheo hinya kana ĩũmĩrĩrio makĩria rĩ, ĩheo hinya na mawatho marũmu rĩ, nĩguo tũhote kũ bridge gap ĩno ya between mawatho marĩa mekuo na hinya ũrĩa Data Protection Act ĩnaguo, nĩguo tũkahota gwĩka atĩa, kũ bridge the gap. Okorwo nĩ ciana ta icio kana vulnerable communities kana ta kũrĩa icagi-inĩ, andũ arĩa mataramenya magathomithio, makerwo until this point data yaku nĩ ĩkĩte atĩa, nĩ ĩratuĩka infringed, kana kũngĩtuĩka hena infringement of your rights nĩ ũndũ wa data yaku, no ũteng'ere handũ fulani, na ũngĩigua ndũnagĩa solution rĩ, no ũthiĩ nginya igoti-inĩ na ũteithĩkĩre kuo. Nĩguo, wakiri Muthoni. Ngwĩkĩra tu mũkonde ũrĩa wakiri Mũmbi auga. Ũhoro wa ciana rĩ, mwana, consent ya mwana wothe wĩ thĩ wa mĩaka 18 rĩ, ĩheanagwo nĩ mũciari wa mwana ũcio. Koguo angĩkorwo nĩ birthday rĩ, tuge Kĩhara kwĩna birthday ya mwana gwaku, wakiri Mũmbi nĩ arehe mwana wake, no nĩ oka na akwĩra atĩrĩrĩ, "Kĩhara, mwana wakwa ndakahũrwo mbica." Mũmbi ta nyina mwana ũcio rĩ, already nĩ akũima consent ĩyo. Rĩu we wĩ ta Kĩhara ũngĩthiĩ na mbere na ũhũre kana mwana ũyũ onekane, mbica cituĩke nĩ irapostwo kũrĩa rũrenda-inĩ, onokorwo citinathũkĩria mwana ũcio rĩtwa, bata mamu wao nĩ egũkwĩrĩte atĩ mwana wakwa ndakahũrwo mbica, no akorwo ũkĩ infringe right cia mwana ũcio, na mamu wao no oe ikinya ũhoro wĩgiĩ mbica icio. Ũndũ ũngĩ, ona kũrĩa macukuru-inĩ na ma graduation-inĩ mau ma ciana, kaingĩ angĩkorwo mũciari ndanaheana consent atĩ cukuru gũkorirwo na ka graduation ga ciana, mahũra ciana mbica, makorwo nĩ marapost kũrĩa online kana page-inĩ ya cukuru, tondũ hau nĩ mahana ta mamĩhũthĩra ona for commercial purpose, tondũ rĩngĩ cukuru nĩ magathĩrĩria kuonania ciana nĩ cigraduataga, hau nĩ ma infringe right ya mwana ũcio for as long as mamu wao ndaramenyaga na ndaraheanĩte consent ĩyo. Koguo ũhoro wa icagi-inĩ, O ũrĩa tugire andũ aingĩ matiũĩ, koguo ici nĩ challenges iria twĩ nacio, andũ matiũĩ ũhoro ũyũ, koguo nĩ tũbatiĩ gũkorwo na sensitization, gũthomithia andũ kũrĩa macinani, gũkorwo na andũ nĩ marathiĩ gũthomithia andũ ũhoro wa right ciao ũkonainie na data protection, ũndũ ũngĩ nĩguo mahote kũmenya kĩhoto kĩao kĩha. Ũndũ ũngĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo rĩu ta thirikari, tondũ nĩ ũrakora office of the data commissioner nĩ ĩraremwo nĩ kũ enforce right ici tondũ nĩ ũndũ wa limited resources. Koguo nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo more resources nĩguo mahote kũrũmĩrĩra maũndũ maya ma data protection. Yeah. Nĩ ngatho mawakiri itũ nĩ gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ ũgĩ wanyu na makĩria gũtũthomithia ũhoro wĩgimainie na Data Protection Act na kana watho ũyũ wa data protection. Ageni aitũ, nĩ ngatho makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mũrĩ na ithuĩ ona nĩ ũndũ wa ciũria cianyu. Nawe mwĩrori wa Inooro TV, ngatho cia makĩria, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya rĩu twakinya mũico. Thiĩ na mbere na kũrora ceceni ya Inooro. Raria thayũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ CPM Kĩhara wa Mwangi.